Rĩu CAROLKĨM nĩarĩkĩtie kwaria mũhuro atambia gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria atĩ karangu ena mũtumia ũngĩ wa gatatũ, no mbere ndaya twanjie na mbica ĩrĩa ĩtũmĩte karangu mokanĩrĩre na arũmĩrĩri ake kũgerera rũrenda-inĩ rwake rwa Facebook. Mbica ĩrĩa postĩte arĩ gym ngĩmũquote ũrĩa andĩkĩte, "In 2 weeks time nitatoshana na Samidoh HSC, haters mkae kando please." Nĩ post ĩtumũrĩte mawoni matiganĩte kuma kũrĩ mafans, aingĩ makĩonekana kũmũingĩrĩra mũno makĩmwĩra already ndĩrangĩcenjia ũrĩa ahana, no mwena-inĩ wake CAROLKĨM nĩonekete akĩrũgama nake na kũnyita itua rĩrĩ mbaru ngĩquote some of the comments. "Wewe ulishasumbuana na metabolism yako, maybe tu ukuwe discipline kwa gym na diet, but kama utamaliza kuinua chuma alafu uende ukule ugali na chapati, hutatoboa. Maybe ugoje mwili mpya mbinguni, alafu utasikia watu wakisema umekodeshwa na stress." Karangu responding gani sasa? Fani ũngĩ nĩarangĩte raini cia Karangu na kũmũrakaria ngĩmũquote ũrĩa amwĩra, "Rudisha meno ndani." Karangu responding, "Kuna yako imetolewa, wakonde forever." Na rĩu kũrĩ CAROLKIM nĩagegetie aingĩ na gũkorwo agĩtuthũra debate thutha wake gũshare comment yake post-inĩ ya Karangu, na maya marahanĩka thutha wa Karangu mũraya gũpost mbica page-inĩ yake akiuga atĩ arĩ na birthday, na nĩ ũndũ ũratigire mafans aingĩ marĩ confused mũno, kuona a few months ago mweri-inĩ wa January nĩakorirwo agĩkũngũĩra birthday yake o rĩngĩ. Akenya rĩu makĩmũria which is which, no kĩrĩa gĩkenetie aingĩ nĩ comments atũnganĩte nacio cia mafans matiganĩte na matongoretio nĩ CAROLKIM. These are some of the comments. Ya Januari ilikuwa bridal shower ama? Karangu responding back, baby shower. Nisharauka. Waziri umezaliwa mara ngapi kwani? Lakini hii mwaka imekuwa mrefu sana kwako. You deserve 2 birthdays and a bonus birthday. Karangu responding, yale nimepitia, every month is my birthday month to me. Na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana mwĩroreri wa Hot News TV, thiĩ na mbere na gũsubscribe, kũrĩa gũshare ũndũ ũmwe na gũcomment, nĩguo ũgakoragwo ũrĩ wa mbere kũmenya marĩa marakunũka gũkũ bũrũri-inĩ marĩa mahiũ matarĩ marahora. Menyo nĩ mbara ya nyamenya magagaĩ. Stay tuned for more updates.